Nĩ atĩ bamĩrĩ makĩria ma 325 iria cianangĩirwo indo ciao thutha wa rũĩ rwa Talek gũtuĩka mwena wa Narok nĩgunĩkĩte na irio na thabuni wa ciringi mirioni 1.5. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Roigera ũrĩa ũrĩ mwena wa Narok ya ithũĩro, kũrĩa mekũheanagĩra ũteithio ũcio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni iria iteithanĩtie augĩte ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa kuona moritũ marĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ maragerera thutha wa gũkuĩrwo indo ciao. Oroho ahũri biacara 1000 a ũkui gĩcigo-inĩ kĩu onao matinatigwo na thutha, kuona onao nĩ matugirwo na indo cia kũrĩa ta mũcere, mũtu, ndengũ, maguta ma kũruga oro hamwe na thabuni. Decided as the foundation and as a family to come here this morning and distribute to these people who are displaced, numbering about 325 families, and I'm informed that the total number is about 2,000. Donation we have made today are roughly in the total region of 1.5 million shillings. Hali bado iko mbaya kwa sababu bado kambi haijarudi normal, haijajengwa bado, so bado watu wanaathirika. Na tunashukuru sana Minas Manchi kwa kuweza kutuletea msaada. Tunashukuru sana, tunasema Mungu akubariki.